Gutire kindu kimuryo ta ndamurano. O ringi nindacokeririe muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Karibuni sana kuria guothe muri irorera kuria guothe murathikiriria. Umuthi ndacokereire na topic ya mundume uria wi murio muno, the most good men in bed. The most good men in bed. Ni kuri arume aria ega muno. Mundume ucio akuguthaga ukaigua wi muguthe, akugaruraga ukaigua wi mugariure, ugaruraga ta mutura wa ihi, agagukima ukaigua wi mukime, ukima wi mundu munogoku kuma meciria, kuma tombo nginya rwara rwa kuguru ukaigua wi mundu munogoku muno. Ni arume a muthemba uriku acio moigwikana guo kana aria makorogo the most good men in bed? Ogwa niguo ndenda kwariria muthenya wa muthi, ndenda kumenyithia the most good men in bed ni arume makorogo mahana atia. No itanambirie oro ringi itikira gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. O toria ndimwiraga I'm the one and only one Tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N. Ucoke uhinyaga kengere ndekira video ri ugeka ate wakorwo uri wa mbere kumika ate kumirorera, subscribe, share, like. Ucoke tengere kwa YouTube ucemane na channel iretwo Pendo TV, ku ndehaga ndumiriri na njira ya kindehaga ndumiriri na njira ya githweri. Koguo ona kuko utengera na ni ukuona tabarira iria ndehaga ku na ruthiomi rwa githweri aria mataigua ruthiomi ruru turaria. Koguo muigwe mwe mucie, muigwe mwe haria hagirire na muigwe muri andu anyite ogeni, mwetikira gutwarana nani nigetha twike ate nigetha tukorwo turi kindu kimwe. Njoke ndimuririkanie, wewe wina thina wa erectile dysfunction, wewe wina thina wa low libido, wewe wina thina wa arthritis, wina thina wa diabetes, Grass International ni tumureheire kihonia. Twina dawa iria ciraruta mathina maya mothe, na ngacokia ngatho ni tondu andu aria aingi muno maginyirite na andu aria othe mahuthirite dawa ici ngamatumira na magacihuthira na makanjira uria ciramatwarithia. Ngacokia ngatho muno ni tondu wanginya kuni trust ati no ni trust na mbeca ciaku, ugatuma mbeca ciaku mbeca nyingi na agagutumira parcel uri kuria uri nega gukinyira. Njoke njuge atia, we utakenagio ni tabarira cia Tata wa Ngogoyo, hatiri bata wa kurumana. Gutire mundu ungikuforce wone channel ya Tata wa Ngogoyo. Ndehaga maundu ma nigetha mundu uria urenda kwirorera erorere no uria urenda kugunika agunike. Koguo handu ha kurumana ri, wacemania na Tata wa Ngogoyo ri, scroll ete ndukae gwika ati ndukae kwirorera. We tondu ukiri muhonoku muno ndwikagwo ri, we muhonoku muno utekanaga ri, we muhonoku muno umire mite iguru ri, we muhonoku muno wonaga ni waganu turaria ri, scroll uthiete caria iri egwika ati egugukenia. Ngoro iriaga muthuguiti, iriaga kiria irenda gwika ati, iriaga kiria irenda kuria. Ndukaforce ngoro yaku kuona channel yakwa ongikorwo ndirenda. Aria mekwenda kumiona ri, reke meke ati reke mamione. Reke tuigire topic-ini ya muthenya wa muthi. Na ndauga guo ni tondu wa ki, ni tondu ni kuri andu aria mamenyerete guka thini wa channel yakwa makarumana makaria maundu matagire, magatiga comments njuru. Tiga gutiga comments njuru thini wa channel yakwa, onawe hingure yaku na nitugukurumirira. Na wona ndiragukenia ri, ndukerorera channel ya Tata wa Ngogoyo. Channels ni nyingi ungirorera, koguo to mwaka wirorere channel yakwa. So karibuni sana muthenya wa muthi nigetha twambiririe. The most good men in bed. Mundume ugwikaga ukaigua ni wanogoka, ukaigua mahindi mothe ni marekania, ukaigua mahindi mothe ni meka atia, ni manogoka. Ni mundume wa muthemba uriku? Mundume wa mbere uria ungigwika uigua mafiu ni warutiro wira mwega muno, ni mundume uria utari kanyamu. Utari kanyamu ni kuga ati mundume uria utari kanyamu muhuko, mundume uria utari bia. Gutire arume expert na gwikana ta arume aria matari kindu muhuko. Ni tondu wa ki? Mundume cio ni omenyaga gutire kindu kingi angihota gukuhe tiga eganithirie na ndamurano, agwike aguthithe utuko mugima. Gutire kindu kingi angihota gukuofa we mutumia. No agwikire akwohe maguru iguru, akugonye ngingo, akugonye mutu, akugonye kundu guothe, ugariuranio ta mutura wa ihi. Ati ukiuma kuu uraigua mwiri wothe
urekanitie kurekania ni tondu wa wira uria urutirwo ekagwo ni tondu wa ki ni tondu mundu uyu ri ndari na kanyamu muhuko ndari kindu angikati ndari kindu angikuhe mundu wina mbeca ri ona angigwika ururi ni ahumbagira na ki ni ahumbagira na mbeca kwogo we wona tubeca ri ona ndungiririkana ni akiri atia ndungiririkana ni agwikire uru tondu ni agukenia na mbeca no uyu utari na kanyamu ri tondu ndari na kindu angihota gugukenia nakio ri ndari na kindu kingi angihota gukuhe agukenagia na muti agukenagia na macini yo ahetwo agaguthia ta mutu wa ngano ugathika wega piu nawe ukiuma hau ona ndungiririkana mundu uyu ndari kanyamu umaga hau ukimuganaga ni tondu wa wira uria ekite ati ni tondu wa wira uria akurutire no ngiro ucoke hau ringi ona korwo ndirakuhe kanyamu no wika ati no ugucoka tondu ni akuiguithia wega ucio ni muthemba umwe wa arume aria makoragwo mariega in bed tondu mageragia gwika their best make their best make sure ni meka atia make sure ni wakena make sure uma hau we mundu ki we mundu musaja mukuna we mundu mukenu. That is one type of the most good men in bed. Arume ega uriri muthemba wa keri ni arume ara stingy arasemani na murume stingy Odroja na kuhurira saida ngihota gukuhurira mani mundu stingy piu ati ciake cigikauma mareke ngure cigucagia na andũ mundu stingy nginya saida ngikuhurira nginya sweet ya ciringi 10 ndangikuhurira arume aria stingy makoragwo mariega muno in bed tondu ni aramenya mbeca ciake ndehota guciuta kwoguo na tondu ni aramenya ndekuhe ni araigua ruo rwa gukuheri kwoguo kire egukuhe niki muti gukunengereria wega egukuhe muti wega na ngoro yake erutire hatari undu umurigiriirie yani they know how to handle a woman arume acio stingy ni moi uria magiro ni ku handle mutumia onokorwo ndarakuhe kanyamu onokorwo gutire kindu aragwikiriria na reke ngure arume mebidi tondu nokaga gwaku ni kuokaga gugwikira mani ma agoka gwaku agatamburuke maguru akiwa remote akihinyaga TV uguo na matire thithi na inde ona ndari ha nyumba ndenda kumenya ni uri ha nyumba no reke ngure mwakinya haria akurutagira wira tondu ni aramenya gutire kindu kingi agika ati gutire kindu kingi egukwe gutire thabuni egugutigira ati tondu ni tweka na ari reke ngutigire thabuni weke ati withambe aca kwogo weri agutukuraga wega aka make sure ni akati aka make sure ni agukenia reke ngure mundu me stingy agwika wega maweigua no mutige ukaigua ukiguruka kwogo amwikaga wega nigetha ndukaigwika ati nigetha ndukae kuona mundu me ungi na mbeca ati waririkana uria agwikaga ma ukaigua no ugurukire mundu stingy angagwika wega anakutafuna vizuri ukutafuna kau agagwika wega ati mundu ucio ona ndungiciria uhoro wa mundu me ungi na kuoguo ona ungiona mundu ararugamia prada ndungiciria uhoro wake ureciria uhoro wa mundu me uria stingy ni tondu wake tondu we ni ekiri atia ni akinyirie ngumo yake ya gwikana ni mwikani expert ni mwikani woma ukona muiretu ni amunyitire nginya ukaigua mundu akiukuria muiretu ati nake ri utakurihaire nginya nyumba rikari kia gwikire kai agukorogeire niki akuheire uturaga murumagirira gutire kindu aheagwo ni muti akaheo muti akaigua wega na gutire kindu kingi aheagwo mukite akawakiria akaigua tekumeria ni uri araiguithio wega mundu stingy ni oi kwiganithia na kuhe muhiki muti wake wega umuthigitha wega piu ati muhiki ucio ndangiuma hau athi handu hangi egutura murumirie ta kirimu onokorwo ndaramuhe ona ciringi egutura amurumirie ta kirimu ucio ni muthemba wa keri wa arume aria moigwikana piu. Muthemba wa gatatu wa arume aria moigwikana wega piu ni arume aria unemployed mundurume atari na wira mundurume ucio ri ati ndida tamburukitie nyumba muthenya mukima etereire ume wira na tondu ndari na kanyamu araigirira metha-ini ri mundurume ndari na kindu araigirira metha-ini kwoguo ri etagire we othie ung'ang'ane utinde wendete nyanya ciaku na matharu maku tinde ung'ang'anite na kireti cia nyeni na guku thutha
ucoke hwaini reke ngwire ungikinya muci hwaini tondu atinde nogorete giti-ini ndakwira mundurume ucio agutamburukagia ukaigwa nyungu ya mwana te gucomoka ni wira uria kurutagira unemployed men akurutagira wira ukaigwa to gwika ati ukaigwa nyungu ya mwana te gucomoka ni tondu waki tondu ndari na kindu angihota kwigirira metha-ini ndarahota kwigirira mutu metha-ini ati ni ndarehe mutu turuge aca koguo undu uria ekwota kuhinga maitho naguo niki ni gugwika wega wanaigwa muhiki akiuga nie ndimwendeire kunjika wega ndimwendete tondu ni anjikaga wega ndari kindu aheaga no ni anjikaga akanginyia haria ho na ngaigwa wega na arume muthemba mamekaga sure mutumia ni akatia mutumia ni akinya kindu gitago orgasm kana climax tondu gutie kindu kingi akihota ku offer tondu mundurume ugati kindu a contribute thiini wa relationship ndangihota gu contribute thiini wa relationship ewe contribute na kinda ndakire wira he contributes nothing wo kindu kira ewe contribute thiini wa relationship niki ni muti aigeragia muti akawigiria kwiginya na mawaru mothe ni uria arenda kwiganithia atakire kindu kingi angihota gu contribute koguo ri tondu ri na kindu ngota gu contribute no njikiria ati gu contribute muti wakwa ndimukenie naguo. So iyo ni mithemba igana ni mithemba itatu ya arume aria moi gwikana muno in bed aria moi kwiganithia muno in bed mithemba itatu arume aria stingy arume aria unemployed na arume aria matari kanyamu muhuko mundurume utari kindu muhuko acio ni arume moi kwiganithia muno acio ni andu mwakinya uriri atamuraga inyamuriri atari na itheru ari guthaga kuri gutha atari na itheru ni tondu gutiri kindu kingi angihota kuofa no aofire muti na aofe wendo gutiri kindu kingi ahingaga mundu maitho nakio. Muthenya wa muthi ngukinyia hau na nejwe ni wathikiriria ni waigua arume aria makorogo mari expert ndeto-ini ino ni arume a muthemba uriku ni wacio ngukinyia hau oro ringi ni wanyita tawa ngogoyo Eunice Nyambura N ndukarigane ni gushare ku like na go subscribe thiini wa channel yakwa na yako guo ri ni ngukena muno ucoke tengere kuria kwa Pendo TV search Pendo TV ndehaga ndumiriri na njira ya githweri kuria andu aria mataigua ruthiomi ru ndiraria. Ngai amurathime muno amwike wega ni ndimwendete muno. Stay safe wherever you are. Shalom, shalom, shalom.